Nyumba-inĩ ĩno nini itũũra-inĩ rĩa Kagaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mwĩrĩ wa Joseph Muchoki wa ũkũrũ wa mĩaka 70 wĩigĩtwo kuma mũthĩ wa ira rĩrĩa arahurũkire, bamĩrĩ yake ĩkĩenda kũmũhurũkia kĩroko kĩa ũmũthĩ, ĩndĩ igongona rĩrĩa haraganio nĩ maabitha wathani wa matũũra. Kũringana na Mĩrĩ Mũthoni wa Kĩbogo, ũrĩa nĩ ũmwe wa bamĩrĩ ya mũtigairĩ, matirarĩ na mbeca cia gũtwara mwĩrĩ wa Muchoki mocarĩ-inĩ, na ũguo maratua itua rĩa kũmũiga nyũmba mbere ya mamũthikĩte. Ndahũrĩra cibũ thimũ aranjĩra thi kwa mũnini kwa Hendimeni nĩ waheanage pameti, ndĩrathiĩ gwake aranjĩra pameti kĩanda ndihota gũkũhe, ũkaroga kĩroko thaa 3. Niĩ kĩroko ndaroka ndathiĩ ndetha nake makwenja irima. Ndathi aheana ahũra thimũ anjĩra ndĩmũkore kĩanda yahe pameti nĩ arathi mũcemanio, na niĩ ndoka ndanyita ndathi ndetha bikibiki ona tũgite mũrĩhu, na ndatwara anjĩra mathiko matĩre na nĩ ahũra thimũ andũ maharaganie. Mũthoni augĩte ona mbeca cia kũgũra ithandũkũ rĩa kũmũthika matiuma nacio, na ũguo metha bundi amathondekere ithandũkũ akĩhũthĩra mbaũ cirarĩ cia gwaka nyũmba. Au nĩ ciakwa ndatũrĩte cia gwakĩra mwanake wakwa. Rĩu mbeca ciaga cia mwako niĩ ndarwara mwako ngĩcama, rĩu ndakia mbaũ ndire na mbia cia ithandũkũ, mbaũ ciaka nĩcio ngũnenganĩte itinangio ithandũkũ rĩkĩro tondu ndakĩrĩho na mũrengeti. No mĩbango ĩno yothe nĩ ĩthatirio nĩ maabitha wathani wa matũũra arĩa maregire kũheana rũtha rwa Muchoki ahurũkio, ona thengia wa ũkorwo mũthenya wa ira nĩ maraheanĩte rũtha rũu. Ira ndĩarĩ mwĩre nginyagĩre pameti mũthenya nĩyo ngũthiĩ kũgĩra, na akahũra thimũ we mwenyewe ngĩre pameti kĩandai. Rĩu ngĩkinya hau anjĩra anga ndigwoka riboti anga cia mũthemba thigũcibũ, ngĩthi gũcibũ nake ndekuo, twahũra thimũ yake nĩ horu. Rĩu niĩ ndĩgĩkia atĩ niĩ ndacoka mũciĩ ndoka ndaikara ũguo nĩ gũcanga. Mũthoni augĩte Muchoki ndararĩ na kĩndũ, na ona gwa gũthikwo nĩ kũheo, kuona nĩ arendetie mĩgũnda yake yothe, na ũguo na ngarama ya kũrĩha mocarĩ ĩkamaritũhĩra. Gũkũ Jemima Waithĩra akiuga atĩ nĩ mabatiĩ gwĩtĩkĩrio gũthika mamawe kumana na ũritũ ũrĩa marĩ naguo. Mũthee wakwa anjĩrĩte ũũ angĩgakua tondũ ndarĩ ngurubu na ndũna hinya na ndagũtiga ũtarĩ kĩndũ tondũ nwaninĩ icio ciothe ndĩ thibitarĩ. Akua hwainĩ agathikwo mũthenya ũcio kaburi na Kĩnyoni harĩa ngamũthika. Tũtirĩ na ũhoti ũcio wa kũmũtwara mocarĩ, ngari gũkamũruta na budget yothe ya kũu mocarĩ. Gũtiagĩrĩire gũtingĩka ũguo kĩũgĩkũyũ ona mwana ona tiga ũguo ona ngitĩ ĩrakĩbeo gĩtĩo ĩkĩthiko ngitĩ na nĩ yaku. Rĩu kahinda gaka no nginya mũndũ atwarwo mocarĩ nĩkenda andũ namo mathondeke macakaya, o kĩrĩa marĩona nĩ megũthika. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Kagaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri.